Bunge ya kĩbũrũri yatinda cikaro-inĩ cia kwarĩrĩria mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ kũrĩa ambunge ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza monekete kũnyita mbaru mendekithia maya na gĩkĩro kĩnene, makiuga mawoni ma mũingĩ nĩ marĩkĩtie gũkuruhanio na icunjĩ iria irĩ na gatithio ikeherio. As I stand, Mr. Speaker, I just want to thank the Committee on Finance for work well done, doing a thorough job and listening to what we have communicated to them and acting of them. I support, Mr. Speaker. Ambunge a mũng'ethanĩro moigĩte riboti ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũtemanio nĩ ĩrĩa ĩrĩ na mogarũrũku marĩa maranĩrĩirwo mũthenya wa ira, ĩndĩ ĩrĩa ĩtemanĩtio no ĩrĩa ĩrĩ na mendekithia marĩa mararakĩte mũingĩ. And I hear Mr. Speaker talk of that the tax proposals of 2023, it's like they have been reduced. Mr. Speaker, the bill that we hold in our hands, the bill that we read has not been amended. And the bill can only be amended here. The proposals that you did yesterday at the State House can only happen here on this floor. Those were just a press conference. So refer to the bill as it is and refer to the report. Ambunge a mũng'ethanĩro moigĩte kĩrĩa kĩreheririo no kĩndũ kĩnini tu, ĩndĩ mendekithia marĩa maroneka kaĩ matarĩ na ũritũ nĩmo marũrũ makĩria, ta rĩendekithia rĩa kuongerera maguta na ciringi 7 rĩrĩa rĩteheretio. What has happened is that we have concentrated on those ones that were very clear, but the real intention was to do what this committee has proposed. That suddenly, after we think that things are okay, they increase RMD, road maintenance levy, road development levy, and the import duty. That is what the intention was. The committee recommends an increase of the levy pursuant to Section 3 of the Road Maintenance Levy Fund Act from 18 shillings to 25 shillings per litre on all petroleum products. Ambunge a thirikari magĩtongorio nĩ mũtongoria wa aingĩ Kimani Ichung'wa na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti marauga woni wa Akenya nĩ ũthingatĩtwo na mamwe ma magoti marĩa mendekithĩtio marĩrĩhagio tu o indo iria irauma nja ya bũrũri. Honorable Speaker, when the equal levy was introduced on sanitary pads and diapers, Kenyans spoke to the Finance Committee and said they would become expensive. The committee emphasizes that this levy should exclusively apply to imported finished products, therefore safeguarding local manufacturers. Ambunge a mũng'ethanĩro morĩtie thirikari ĩtige kũrehe mendekithia ma kũrarakia mũingĩ na kũritũhia mũtũrĩre wao wa o mũthenya. Hata paka ukimpiga paka ukamfungia ndani ya nyumba, paka atakung'ata. Imefika wakati sasa wa Kenya wanaanza kutufuata sisi na messages zinatumiwa mpaka rais. Mheshimiwa Speaker, hii Kenya watu wameamka. Mheshimiwa Speaker, how do you even imagine bringing something like taxing bread, even if it is as a joke? That is a joke carried too far. That is a joke carried too far. You can crack doctors elsewhere. You can find a situation where the young people have banned the country based on your joke. Try those jokes elsewhere. On matters sanitary towels. Hĩndĩ o ĩyo ti ambunge othe ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza maranyita watho ũyũ mbaru. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba agĩtongoria harĩ kũregana na mendekithia marĩa maroneka kũhinyĩrĩria mũingĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Yes. As a member who wishes to speak on this matter of sanitary towels as a user,